nini we? We. Please. We. We. Kwenda kabisa. Ni kwako kou. Ni kwangu. Nikirare. We. 나고다이다. Tingala. 버려라. 나고다이다. Please. Diana, tukaunga kwa mwana. Usijaribu kutoka kwa hii gari. Oh my dear. Diana, Her Majesty. Wow. Wow. You're nice. Thanks. You're nice to me. Good. Diana. Diga kuga sorry. Aquí diga kuga sorry. Ladies first. I'm going to the tienda aquí, Enjoyed myself. This is the first time in my life. Enjoyed myself. Could be a trip. Nice. That's okay. Na nipale ndo hapo weka moto. You. Wewe unakora waga tutole ku mwaka wingi huko. Kika. Mbala tigwi. I'm telling you. Tigwi koliko wito. Memory card yako leo ni totally formatted. Hello, nakuona. By the way, No, Diana, by the way. Diga kuga this way. How many times do I have to tell you? Utiga utindogi hair stress. Ndakwenda kuforgive. I forgive you. Ama unataka nitumie lugha gani? Tumira yedhugu. Ogwo ndakwenda no ndigwe wega. Forgive you. Cannot imagine. Ati no imagine 2 weeks. Eni. Mombasa courtesy of Sema Diana. Wewe uhoro wa 2 weeks. Ngekwira kaundu. In the next 2 weeks. Tuguthira Raya. Together we. Nikuhenagia. Nindakũhenia. Tiga nĩwe wahenagia. Acha kukaa ukikumbuka. Toka tusahau yaliyopita, sio? Sawa. Ati? In the next 2 weeks nitwathe China. Ila company ni Diana. Tukagera mirigo nawe. Gai. Diana, tiga ngwele kaundu na ndukambekerere. Imagine ndire natwa ndege. Watu baleke kiyo kayo kani ati. Ndire natwa ndege. Lejo cionagĩra ũrĩa araine wega atĩa. Gai, tunaenda China. I'm serious. Okay, thank you. I think that's okay. By the way, rĩu tũrekana Kenya no ĩgĩtũraga ndio kĩthimo. Kwa na ngiaga giako kwa mundu menyaga yangu kuna mtu akona raini nawe wewe uthagia no rĩu rĩ tigana nacio angĩ acha nawe wengine tuko na wewe hata sitawasha yangu lakini nengo wakia ine na kora ndonde na mavuragira na private ano rĩu thimũ nĩ ciatwĩkire subua yako gutakire message kinya kũigua atĩ ndeto yako twina kora anya nini avuragira ndonde ni mtenja Kimendora menya na mbele yangu nilifanya kasema sawa. Guy, imagine 400 missed calls. What? 400 missed calls. Of course wiki gire no nginya ndo mangira kuvurira thimu. Nani acio tiga. Tani ona kwina messages. Guy. 400 ndudwe. I tried to call messages. Ebu ni message by the way. By the way, somebody's calling me. Okay. Hey kid. Sadia. Ndio mwega by the way. Ni ndakinya uguo. Ni urajethete?
Message. Ya kuate. Ni ndio ndirarä Mombasa by the way. Ni kwa indo ciakwa. Message. Tareke ndore nyone nä atä. Kaä kwä uru. Kaä ndukamakie wei. Sareke ndore hii. Acha niangalie. Takupigia? Sawa. Haya. Leo kosia. Kate. My friend, ndio my friend ndakwiraga. Andu icio. By the end ndamwĩrire horo wako. Tabakaya ni you know that's a big mistake. Asha, rĩu ton my friend rĩ. Na rĩa ngithia kĩraga andu nĩ. Unajua. Ni ndamaka. Ni wele okay. Sawa, wote watatoro ni. Okay, tukire ciana by. By the way. Ya na bata kwa TV no Ni message. Haya, we toka one. Kuja one. Serious. Kai mwagani. What? Ati nyina iri mari thibitari. Oh. Ino iri muri ku? Tumia. Kwa thire atia? Haya. Your mother na Njoki ati ni marohirwo. Yes. Kai no what is this? Tatiga. Message kai. Nino. Unaona? Kwa thire atia? Mara ndo hatuke stressed. We'll sort it out. We'll sort it out. Haya pana. Ndo hatuke stressed. Then I have to go home. No. Ona kafaitagi igurira thimu ino serious. Not really. You cannot cut that happiness so short, so soon. Please, my dear, relax. We'll sort it out. Tatiga kwa nini? We'll sort out. My room is in hospital in home. Kai kongora kwa thire atia? Do you know what happened? Kai. Tuko sort out titia kumakora kitambe tugethi mo hau. Tuko sort out, we sort it out. Don't worry. Ningikara guko ate when my mother is Makote. You know, you Makote. Do you trust me? My mother is in hospital. Please, Dawele, the man please. Sasa Diana. Please don't go. Ndio Nikinde ndogo. Nimesikia Mama, watu kama mama na Njoki Manjera. I know na nimesikia lakini Lakini no elimu. Lakini bie I go and sort it out. I will do it. Okay. Promise. Kudino kudie I don't deny. Na kenye no elimu ndio ko kadi kumona libitari. I will do it. How? Just leave it to me. You know elimu. Leave it to me. Please. You're serious? Please. No, you can't trust me. I trust you, Diana. Because you it's not that, not that I don't trust you. I trust you. Then trust me now. Ama, niende. Kama tukiatiriri. Ama tuende nawe. Tuende nawe. Asha, Njoki. You don't want to go. Wende. I told you. I lost you once. I don't want to lose you again. Ma, please. Do kodi. Let's have it. No, you can't. Let me go. Ngo sote mambo. Trust me. Let me go. I go and sort it out. Na nikuwa update. Ona doubt ilo gari. Sio that you will come. Now relax. Sawa. Sawa, my dear. Promise. I promise. Sawa. Papa, please. Trust me. And that's it. Sawa. Sip jane yani. Bye, sweetheart. Mwezi jina yangu Huko mena yangu. Nyongo huo diugo. Songa kabisa. Sawa, see you.
Rĩtwa rĩaku we wĩtagwo atĩa? Atĩ wana ngari? Ngari yao? KAD 836 P. Ngari yakwa? Atĩ nĩ yaku? Ũkĩgũra? Are you mad? Nonsense. Mutumia wa Nakodha wakwa nambitirie taito akĩthiĩ akĩmbĩra arathi gũkua rũni wa nĩnguona ingĩngĩvewa kĩrĩgĩrwo nĩngũvakĩrwa ngari rangi nĩ kwangĩkorwa athire kwendia mũgũnda wakwa angwa rĩu nĩngĩka atĩa niĩ rĩu nĩmbĩka atĩa mũgũnda ivandĩko iria ivare ciothe ona kĩrĩa kĩngĩ nona varĩa irauga nthame. person you have called is not available. We will notify you when the more Halo? Kanyanya witũ. Wĩ mwega? Ũboro wa Nyĩrĩ? Atĩ ndũrĩ Nyĩrĩ? Wĩkũ? Witũ? Gwakwa? Atĩ wĩ hau Rami-inĩ? Hĩa. Ramire ava uguo muci gwakwa okay ona ina kuona Kanyanya. Karibu Kanyanya. Iko hana atia? Ni kwega muno. Boro wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ni kwega gũtirĩ na ũru. Ni wega nũndũ wa gũkinya. Ni hĩndĩ ndakinya. Rĩu rĩ. Kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ mũciĩ rĩ. No pole sana. Tondũ ndaiguire mũtumia waku. Ng'ini wa Makothe. Mena mũirĩtu wake marĩ thĩiniĩ. Acio na ugire nĩ mwogwa na kwa nĩ maica na acio na matiganirie. Diga sirio boro ringi maisha. Riu ona cio tigwa ndehe muno Tati nyina wa Irimũ arĩ thibitarĩ. Ona nĩ mũrwaru tondu ona nginya ona nĩ atete itarania. Ona kĩongo nĩ kĩreketie. Akomete thibitarĩ ĩrĩkũ? Gũkũ Embu. Kuma rĩ? Niĩ nĩ thimũ ndĩrahũrirwo ndĩrerwo no rĩu ndũĩ ona ndũngĩmenya rĩrĩa akomire. Tondu ndaemenya onake. Kĩongo nĩ kĩreketie. Yani fahamu. Hana. Hana. Na nĩ mũbũru thimũ wa rĩu. Gwatuĩka nĩ mũtenja. Nginya thimũ ndaramenya. Ũhoro wayo. Ona ndangĩoya. Ruana kumenya thimũ ti ũndũ ũyũ. Ta maũndũ nĩ marĩa mangorete Kanyanya. Rĩu kuona harĩ kaũndũ. Rĩu kuona nĩ ava. Mũgũnda wakwa nĩ mwendio. Ati ũkendio. Nĩkĩ? Pole. Nũkuona kũrĩa ibandĩko iria maratathi marĩa marauga mũgũnda wakwa nĩ mwendio. Ati ũkendio. Nũ wendetie? Ndio mũgũnda rĩu nĩ ava. Ai. Nĩkĩ kũrathire? Na nĩ na ciana. Nĩkĩ kũrathire?
Nĩ ndĩrona maratathi marĩa. Rĩu nĩ arigwa rĩu nĩ thiĩ thĩrĩ kũnginyĩte ĩrĩa ĩngĩ. Ai, no mũndũ no akũruta mũgũnda waku. Tiga mũgũnda. Waneno ngari. Ĩno. Waneo ndirĩ. Ti yaku. Nĩguo nero arĩ. He. Ũhoro ũcio nĩ mũnene. Nĩ mendio nayo. Rĩu nĩ ngũririkana ngĩva mwarĩguo nyina wa Irimũ taito yakwa wanarogo mbuku ya ngari ĩno na koguo nĩ ĩrona maũndũ mama no nginya ũkorwo monekete through wa Irimũ nyina wa Irimũ. Ndaiguire nĩ kũheniahenirio nĩ mĩkora. Rĩu niĩ ona buroti yakwa na mĩgũnda yakwa ona nĩ endirie. Rĩu niĩ ndirĩ mũgũnda na ndirĩ nginya buroti. Rĩu rĩ, ona nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo arĩ thibitarĩ tondũ kĩongo nĩ kĩarekirie. Rĩu ũkwenda tũteithanie atĩa? Na rĩu taito logo book ngĩtue nĩ nyina wa Irimũ. We nawe agĩgwĩtia taito nginya cia buroti. Mĩkora ĩraũkĩrava. Kithi ndũkuona rĩu nyina wa Irimũ ndiye shinda. Ngwa tukuona mwari ũyũ bwana nĩkĩo ũkũrania na mũvese wa Makothe na nginya rĩu nyina na mwari Njoki matũraga njera. Rĩu ithe Makothe rĩ ũkwenda tũteithanie atĩa? Rĩu gũtirĩ ũteithania tũrateithania tondũ nĩ nyina wa Irimũ ona auma thibitarĩ anyitwe and strictly ni CID athitangwa hapo ndio tunaweza kusaidiana tondo ucio ni undu very serious and dangerous. Tigayo ohithie mwana wako tiga. Halo nimepoa bwana. Thina wonagwa ni arume ona Kamaru no atuteithirie na that formula. Ate makiendia na nyina ate mathie Germany. Okay, thank you for that information. Thank you. Nora gwariwe wewe mwina mwariguo nimwendirie mugunda wakwa mubangite ni nyina akagure wa njorithirio guo ni ona ndiarĩ na ũru. We nake nĩ mũkũrũ. Nĩ niĩ mũkũrũ. Kwa ndio mwenye makosa mingi sana. Nĩke nawe ona ndirĩ na ruo rwa mwana ithe mwana wakwa ndarĩ thibitarĩ. Ũguo reciri horo wa mĩgũnda yaku na nĩguo ndĩreciri horo wa mwana wakwa. Ũmenye ũkanumĩra gwakwa handũ ho wĩciri ũrĩa mwana wakwa tũkũmũthondekithia ahone coka maũndũ macio magĩtwaragĩria thutha-inĩ rĩ nĩ ndĩteithie kũrahe. Niĩ ona ndĩ na ruo rwa mwana. Ndĩ na ruo rwa mwana. Gũkũ nĩ gwakwa. Ndirenda kũmenya ta ũrĩa mwana wakwa arĩ thibitarĩ na kwanya mũtumia waku matũraga kwa nyina wa Irimũ moka kũmũthumbũra kũmũgia na kũmũrumĩra kuo nginya Njoki. Can you keep off? Maikare thero na nĩ mwana wakwa nĩ ngwĩciria ũhoro wake. Nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũnyonia atĩa karĩ weũ? Nĩ ndũĩ we ũrĩ takĩ harĩ niĩ. Thiĩ ndũkũngia na mwana wakwa. Thiĩ na makari macio maku na ndikwenda nginya ũngue icio ciguaga tene. Ndeciria ũhoro wa makari maku kana mĩgũnda yaku kana ũhoro wa mwana wakwa. Thiĩ ndikwenda ũhoro waku niĩ. Mwana wakwa arĩ thibitarĩ handũ hahe pole mwana wakwa mbia hone nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa mĩgũnda yake na andũ ndikwenda kũmenya niĩ chauri yake nĩ athiĩ na makari make ona ndikwenda rĩu. Rĩu nĩ kwa nĩ athiĩte. Nĩ kwa ingi nĩ aukĩte negura kũrekarire na uga kambuke menye ũhoro ũcio wega tondũ ndeto cia kũiguana na kũrĩa nja tikwa ciembega mũno. Rĩu no guo regwire. Ona rĩu ndũthome ibandĩko-inĩ mĩtĩ yothe mbũkĩria na akora gũtiĩ mĩtĩ ndeto nĩ nayo ndigũtinda ngĩthoma ndeto icio ciothe tondũ nĩ nacio. Rĩu mwana wakwa arĩ thibitarĩ rĩu ngwĩka atĩ na kaĩ kweri mũndũ nĩ arehagĩrĩrwo maũndũ atakũĩ. Rĩu ona tondũ ngũnekanaga rĩ aka nĩ ndahĩtia. Ngai nĩ core ndikũ ũyũ nĩguo gũgũikara. Ngai nĩ core.
Riu kuma vau ureciria atia? Riu ona tia ta gwiciria ta kuthukia muno uyu cucu wa irimu araga kunumira nginya gwakwa kwa guku gwakwa mucii wani kwa nimenda kumukinya na ngari ino akuruma kwathi atia? Riu andiko nokwana ninaona na gicio nona nikio muku nikio cio ni akumenya ni ndawa yake kunumira ni nginya gwakwa ati thina wa blood pressure kuretere makuretere ucio Kohana ate? ni kwaro Ni makothe. Ngiriria nika nyaga terethire. Kanyua ga Teresa. Kanyua ga Teresa. Maundu monthe mureka kanyua ga kaguteresa. Yani murenda gutiga mwamuikia blood pressure yathie gropio. Kwa mutainda na vanini. Mbrunda ina ndai mugunda. Ndai ngari cionthe mwendiu. Kwa mwezi kwa uthiete ko kwa mwezi iragia atia. Matainda ni ari kuriwa aya. Rogoro wetu. Ai. Niyo ngakurekerua ndagika imwe utigu tutangio angiona rukungwa aka. Nyova mwaro maitu. Andu macieraniritwe bamwe. Ni maivata. Tonya bau. Tonya. Wirura baru. Sima. Ada maugire tugakwira guku njoki kana Nikwira guku na niwe tutetanagia nawe arafu riu waturire mundu ungitwiguira tha magaturuta guku ngaite atura mundu akuvura Marion Marehu Murwanjaria. Marion Marehu Murwanjaria. Ndio madam, kuja hapa. Frida Joki Murwanjaria. Frida Joki Murwanjaria. Yes. Kuja kibanda hii. Kumurandoria na yate. Madam kanire gwa nae muno ni murwa Lakini ndwise ni kumoririo guka guku ni mwe mwendire na angwenda ocienywe ni mwonoriria ntonoria na nitwathambia ni mwathambia arabu sasa ni mwaribirwa faini koguo no amume na mumenye guku tutiathire ritho ria thirikari rimumurikite kumumurika koguo ni murugurira muthie mugekire nguo mwinuke mucie na no nginya muthire wega Okoro tuguo mnarudi hapa na faina ilipangwa mara mbili. It is once in history. Peke yake. tukurekebisha madam Mtaamua ukienda hivi. Na mkipewa nguo mpandilishe twende. Hata kwa ofisi. Mameni hapo kwanza. Sasa nataka mjue twende kwa ofisi. Na mjue macho ya serikali na waangalia. Na wewe kwani umekaa hapo miaka ngapi? muda mnauma. Sina kwambia Sasa ulijitakia tumesema hivyo. Tunaenda huko ama umesahau kwa hiyo usipo. Mario ni nani? ni mimi. Saina hapo.
Usahau signature. Nayo ndiye Frida. Shika saini yako hapo. Shika nguo zako. Ndio ubadilisha ulete nguo zako. Ndio mtaonyesha na askari kwenye mtabadilishia. Hello? No. Makothe. Mwana uria wakwa. Niwe naye kadi mundu ungivurira tata guo. Ai, tutira turava kuvi. We, lakini nena nyita ripoti. Ni mungi uria wakukagura. Onkanda kwendia indo cionthe. Akonetwe ni mikora ya ukire vau uguo. Ati gukonwa. Na nginya indo cionthe angari na nyomba no endirie. Akona ngiro atia. Ni ambuga ndiria nga milioni yange 10. Na riu nae kwa niko ciaimbe nyamu icio cionthe cia feki. Wana nginya ingi wana mugunda waguo kwa evo ringi. Ati riu wana nginya mugunda wa muzee. Kai. Nginya mugunda waguo ni kwa turaga voringi. Yaani unaenda kombera riu nginya muzee riu ni squatter. Kwani irimu avana ateri. Wana gwendirie na muzee nake no athiire wana tutimenya kuria athiire. Athiire wana gudegwika kuria athiire nganake no aurire na kuguo. Yaani wirusi gwothe nike warutire. Hinda ruta wirosi ya wenga. Wirosi marutaga na ngina ate mathie Jeremani. Kai. Kino irimu, what's wrong with that woman? Nake ni ukagwe nake atura thibitari. Nundu ndetu icuti kwa cia embaro na bara vanini. Inwa avani takwa kiongo kia guruka. Okay, ni sawa. Sawa tu, sawa, thank you. Okay, sawa nti netukwaraniria. Na ndukamvure na namba ndaimenya niri kumakothe. Kwina ndeto nyingi muno twagirwo. Hi sweetie. Ukinyeta kule. Makothe. Niki kiuru nawe. De pasti moya. Ai, kwa kuguruka. Sawa, duko ngwenda gukwira atiriri. Wakinya embu please. Ndukathi kuona nyino elimu. Nura menya nero atiendetie migunda yombe. Ati nginyagia mugunda wa mzee. Nura imanyi ndipa ikwendia nginya mugunda wa mzee. Makothe. Niki kira kumakia. Let me ask you, my dear. Do you trust me? Yeah? Do you trust me? Then can you trust me? Ndukathi kumuona thibitari. Wacha kae huko. Ona kae kukimwona kwenda thina, my dear. Okay, do this. Go to the cabinet. There is someone there. Yes. The one you love, yes. Yeah, and you relax, my dear. Everything is under control. Okay, Joe, my dear. Ndayana umakagia hii. Relax. Yeah. Just relax. Nidani na wakiri, kila kitu kiko sawa. Ona fine ni areho. Just go relax. I have taken care of everything. Let me tell you, my dear.
I lost you once, I will not lose you again. Yes. Sawa. Anandi kunywa ngirathi igere na nywa ngirathi inya. Sawa. Safe journey. See you. Aya, ndio kusaka makuza kana mundu akalia akakwela. Andwa matienda ngai mwathani. Mamwithetia ni thetia. Ni nemboria atiri. Ni tambotige kare wangerire mamu. Wa kuthi kugarurukira ambotigane na ndeto icio bai. Nginya tumire tubingirwa ni mamu ane. Tise nini tuturania na wake. Hapana. We ni kuo gwika atiriri. Turekanire nigetha tuvote gutura muturire uyu. Otherwise neciragia ni ngurani nenda kura. Angwa komo kombira riu nyongererwe thakame kani ate tondu riri njoki. Vaine munywe muno thakame ni ngukoni. Gimana mai akakinyari na yevando ai mwathani mundu no atuika mundu ringi ati riu mamu anatugwa tukeragia ciandai ati nuruko wari vaini yetu ati tukitu na vura thimu araka ugu turekereria ni tukanegwa muthigaria agitwira ni twarithirwa ni twogoro nuruko ucio no ndu ucio te makothe angiruta 200,000 wa mundu ku ati kwana makothe atangikiona 200,000 wa mundu nuriko riu ucio tumire mbia icio no vau tugucainagira ninegwa magweta Diana ati Diana Diana nikio rivire ninegwa kindu ta kiu Diana no riu ni thimu yakwa irarira Diana no ri kuri riu ndina menya Diana ngai ndatuma magogo akatwara ni kigogo nini hello Joki niwe nimulekera irio ni twarekererua gatu twinukite riu no riko ni aria nake ni njitagwo Diana ati Diana nitulimenyana utajira atiriri na beno ni yaku ni yakwa thimu ino riu ri mbeca cio gwikirira thimu-ini ri muthi mwethe handu ha guikara ta wiki imwe uguo ati mbeca twi tuthigite ya mucii turacaria kwa gwikara gwake tuthigite mucii hello hello kakurathia ate Njoki ati ni Diana uravura thimu ati tucarie vandu va gwikara kiumia kimwe ti kiumia kimwe tondu mucii kwina u tiguo ni nirarigwa akianuka thimu tutearika ni ndai mwegu ndeto cionthe iciararia ngwe ni kavagara taroria M-Pesa ngai ukagana kamutige ndigo Njoki ciomba ukora ni cia ngoma kana ai ni twika akavitia mundu akinia mbita Njoki netwa Diana ngai anga ni mwarekererua ni twarekererua saitani ni mucinde kankoma tai mucinde mamu atakaria ate mwana twarekererua twi andu viri riu ni ate maitu kwega muno mamu saitani ni mucinde tumirwo kigogo wana nacemania na baba wenyu na bari ya baba mbere yetu akiharagiria wana akigucaga tuyanyite no areke kwiyariria andu matura njera vai ndu wa kunyitwa ni ndui ndeto iria iku ai ni muice mugunda wenyu ni wendirwe ni ng'inwa wairi ati ukiendua ni ng'inwa wairi
mugunda ate ng'ino wa irimu acainithirie baba wenyu maratathi agikona mugunda na nginya kuria muturaga nyomba yenyu anayo ni endirie kwani ati urauga we nuramenya uria urauga ni aramenya uria arauga uyu tambo tigane na mnoyo we ai ng'ino wa irimu kwaguruka wina uma ndeto icio ni cia makweli wenyu kwendirie tene riu msende twende ucio ureyariria na gukona na takwa kiongo giake gikirugu ngwe nuregwe ndeto na ni gitumi nikio ni gitumi turero ati anga tucarie kwa gwikara kimwe ni ndayana ino tutaramenya ndayana watuma mbeca hai ndayana yati anga ndayana ndisi wana tutirelewa ndeto ciake ucio ni mwiritu uria maturaga na makothe mbere nyita riu ni nanyita kopi ria ciingi ni nanyita kopi ndayana uyu angikorwo nikio ciarauga ni wega noguo ndayana ucio ti mwana mwari uria makoraga na makothe tene ucio wetagwo ndayana eni kamwerua aukite kukuvikania na ng'ino wa irimu kaingi na ndingiri anga ni ndayana ucio ngirangia gucikari ne wega ucio ndareka ngiri magana ne wega ngoruma na turakena ni ndayana ino ngoni wamenya ati mugunda wetu ni mwendie How much? 600 tu. Okay, thank you. Babe. Ukiona uko nikumushiriu. Hapa ndipo home Whoa. Uko Thanks. I so love the place. Karibu sana. Alafu unajua ule Kevo Ule DJ DJ kwa mushini rere. Unaona kule. Kule huko. Pale pana keja una hii iko na mabati mara rast. Kuliko kwa mushini. Cool. Yeah, kuliko mushini. Ukiona. Otherwise leo unakimenya umuthi. Nakuleta home. At least nikutembeze home. My story. Alafu na si story. Dad, my last long dad, ame come back home juzi tu. Alafu mko kiniambia. Yeah, so nakuleta home leo at least ukemoke vie ukimuone, understand tu hali hani, tunyoga shai, understand. Sawa. That's I love you. Hey, manzi, I can't wait to meet my dad. Long sijamuona bana. Uko member 20 years. Yeah, 20 years. Hata sijui sura hata sikumbuki. I can't sura hata sikumbuki sura. Mbona ni ukumumenya? Hey, my dad. Hapa ndipo home.
Brother? Bueno, maravilha, indústria função. Onayo. Tukamake. Mundu cia muiritu ciana njuiritu gutecia ciaku. Urarira. Nondu wa Kimake kwite gukuona ndona nirahona no riu indo cia thiti yakumake okorwo ni nyumba ri ona nyumba no tugere ĩngĩ nyina no ngũgũrĩre nyumba ĩngĩ ngari ngũgũrĩre Makothe nĩarathire ndamũkothe nĩũramuonete aca ndimuonete no ndũkamake tia kũmaka maũndũ mothe nĩmegũka wega no mũno mwĩre atĩrĩrĩ rĩu-rĩ ndĩrenda wona wahona-rĩ maũndũ macio mothe nĩtũgũthondeka we wĩtagwo atĩ nĩtũkũmenya na wona wahona we amere atĩrĩrĩ no ndirenda ũrware nĩũndũ wa indo no igua ũmere atĩrĩrĩ nĩndirenda gũtheca ngũthiĩ ngĩmeraga kaĩ maragũtheca mũno ũmwe arathecire mũno igana ũguo cindano nene no rĩu ũraigua atĩ nĩũrarĩo nĩ mũtwe rĩu ĩni haha nĩũkũigua wega ndapona sawa nĩgũka gũkuona rĩngĩ amere matigathece nĩngũmera ngũthiĩ ngĩmeraga ina irimũ tamaka nĩũkũhona nĩũkũhona na rĩu-rĩ ndendaga gũgũtigĩra tũbeca tũnini twa ndawa mũgũnda nĩmũrareire mũgũnda ũcio mĩgũnda ndĩgakũmakie ũyũ nĩgũkũgũrĩra mũgũnda ũngĩ no igua makoiga macemanirie nake ndĩmuonete no nĩtwona wahona-rĩ mbeca ici-rĩ nĩ cia rĩrĩ nĩ cia ndawa ndagwĩkiria haha ũguo ĩno nayo-rĩ rĩrĩa ũkauma thibitarĩ-rĩ ũkahũrĩra thimũ amere atĩrĩrĩ ũkahũrĩra thimũ mere atĩrĩrĩ niĩ matigathece kaĩ maragũtheca mũno gũthiĩraho icindano kĩigana gũthiĩraho matigũgũtheca rĩngĩ na gũkũmara gũgũtheca ho gũthiĩraho na ndĩmere atĩrĩrĩ matigagũtheca rĩngĩ nĩ sawa no hone nyina irimũ ndũkwagĩ goodbye ũrathimwo ũrathimwo nĩ Ngai rĩu Kim na Wairimũ kwĩ maũndũ matangĩthiĩ na mbere ona tũkĩendaga ũcio nĩ mwarĩ wa nyũkwe Wairimũ ũyũ nĩ mũrũ wa nyũkwe ona tũkĩendaga kanitha ndingĩtĩkĩria utamaduni wetu ndũretĩkĩria rĩu tũtige kwĩvenia rĩmwe mũndũ no endaga kũface reality anyway aca niĩ nĩtatiga Wairimũ simwachi Kim mambo mengine wanokaruga kana wikiaja you know ni realities and what I hope kana ora nenda kuvoya ati ni akora mutira mukuthie so much in your relationship
Mama kuna hoka. Enda. Pia. Kai. Mama wako amekuja, enda. Ufungulie. Acha kuniangalia hivyo unaniangalia. Nini agirio vikia hivi? Leo hata wewe hata kimu. Wailimu, is it true when I But Dad, this is not fair. Leo ni naye kate Wailimu. Nimefanya nini? Dugastik na mtu omwe. Wailimu, this is a very long story. A very long story. Rutero gano ro monde kana yesterday. Urenda jiki ate duta ibu. Niete kwa turamenyania na. Acha kajira tena urenda jiki ate duta ibu. That's out of question. I'm not in human. Dena goro chitawe. Wailimu, ni wega uge respect. Na ni wega understand the story no, ni more different than you think. Ugore ciria ti rugano ruru bana. Twamenyanire na nyina wa Kim. Ona tutari turamenyana na mamu akue. Basi jera mama yako. Dad mukwenda na daro ya limo eko. Your mom is kuvana na uyu Wairimu ni mwari wakwa uzangitwe tho Wairimu. Koguo riu in short nitha kuga atiriri urata wao is out of question na tutingitikirio thie na mbere. Niĩ ndiratiga Wairimu, simple. Riu tugwika atiriri, we ugucoka we Kim. Ore thogwo. Waigua? Riu but ukweli ni atiriri, ona tukienda urata uyu wao nuothirire, gutio ndungithie na mbere. Bana, nimesema ndiratiga Wairimu. Mom, let me tell you, Abba, abortion is out of question. Abortion? She is expecting. 3 months pregnant. You mean she's expectant? Kim. Yes. Just relax. Sit down. Hego, ndeto ciko kinya hari uthiaga atia? No ibaru gukora ndeto ikinyete icio. Wa. Kushiriki tri. Tupani ri. Tara yo hau turoka. Nego. Ngoja. What?